Barabara-inĩ ya Kabuteti gũthiĩ Karangi gwa Kũrinũ Gatũndũ ya mũhuro nĩguo tũcemanĩtie na Aikari arĩa marĩ na ruo rũingĩ rwa gũthũka gwa bara ĩyo ĩrĩa maugĩte atĩ yaingĩrĩte itinga rĩa mũico mĩaka 17 mĩhĩtũku. Na o rĩrĩa hingo ciothe kwaura bara ĩno ndĩgerekaga na ndaraca ĩno maĩ makambia kũgera igũrũ, na rĩu nĩ tũrakorwo tũkĩmaka mũno ithuĩ twĩ ta Aikari gũkũ Kabuteti nĩ gũkorwo tũkĩona atĩ tũrerwo nĩ gũkura mbura ya El Nino na ndaraca itũ atĩ ĩrĩa twakĩirwo nĩ ĩno bara ikarĩte gwa mĩaka 17 ĩtarĩ ona itinga, na koguo mwana waciarirwo hingo ĩyo ena mĩaka 17 atarĩ ona itinga thĩinĩ wa bara ĩno. Kũringana na Aikari maugĩte bara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthondekwo na itinga rĩa cai rĩa theta rĩrĩa rĩrĩ mwena ũcio. Barabara ĩno itũ ya Kabuteti tũkoretwo harĩa yathũka tũkoretwo tũgĩthondekerwo nĩ KTDA, na KTDA mathondekaga tu o harĩa gĩtĩ kĩngĩkwama nĩgetha gĩkinyĩre mũrĩmi wa macani, na thaa ici tũraria na inyuĩ KTDA nĩ makinyĩte handũ makamba kũrũgama gũthondeka barabara ĩno tondũ mũmbunge arauga nĩ ĩroka gũthondekwo. Tiri mũtongoria ũroima ona nja ona ũmwe akamenya bara ĩno twĩna thĩna nĩ tũrenda ũteithio ũcio wa thukuru mĩaka ĩyo ĩna, koguo kĩrĩa kĩhori kana nĩ mekũhũthĩra barabara ĩno gwĩka campaign kana thukuru teyo mĩaka ĩna nĩ mĩthiru ũguo ngũrũiga no wa gatano wa campaign matigũka gũtũhenia andũ rĩu nĩ acanu gũkĩra mĩaka ĩrĩa ya thutha kwĩrĩrĩrwo ciĩranĩro itagakinyanĩra. Mĩtino ya mahinda kwa mahinda barabara-inĩ ĩyo ti mĩgeni kũrĩ Aikari, ũndũ ũmwe na magetha mao ma mĩgũnda gũkorwo makĩgũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Barabara ĩno nĩ tũtuĩkĩte a kũrakario nĩyo nĩ tondũ ndĩ ũmwe ndĩna thĩna wa kũgũrwo na ngoragwo ngĩhũthĩra nduthi mũno, na ndahũthĩra nduthi ona nĩ njĩrĩgĩte kũhĩanganĩra mĩeri 6 nĩ nduthi, na haha ndĩrahota kwambata, koguo hea ũgĩikũrũka ũkĩambatio haha kana ũgĩikũrũka nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa barabara. Ngĩmenya bara kana nĩ ya Mheshimiwa Kagombe kana nĩ ya wa Matangi. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na bata wa kũmenya kana bara nĩ ya wa Matangi kana nĩ ya Mr. Kagombe, ithuĩ tũrenda barabara. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matikwenda gũikanĩrio rĩngĩ nĩ atongoria arĩa mathurire nĩguo mamakore mathĩna-inĩ ta macio ĩndĩ marenda ciĩko. Tawĩra tũthũrĩkirwo hĩndĩ tũrathika mũtumia ũngĩ na kũharario rĩu nĩ maragĩthire, rĩu rĩ tũgũgĩtĩra mũndũ ũngĩ agĩkue nĩgetha barabara ĩgĩthondekwo ĩharario, na nĩ kũharario tondũ nĩ ndagereirio hau kũharario, rĩu nĩ tũthondekerwo barabara. Ngĩbotera TV kuma Kabuteti Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.